Wow. So twagĩũka. Yes. Nakorwo mũitũ rĩ. Okay, no mwĩhokeku. Yes. Ũndũ wa tũka ũmũthĩ. Na tũkĩrĩ akenu no twĩhokete Ngai o ta last time. Yes. Ithuĩ tũigire tũtikamũtiga ona arĩa angĩ mamũtiga. Tũigire tũtikamweherera ona mamweherera. Ona metukania tũigire ithuĩ reke tũikare kũrĩ we. Kaba we. Ona kũngĩritũha kaba we. Yes. Rĩu kaĩ niĩ kũu nĩkũ kana ndige gũkũrutĩra ũira ĩ. Wahota gũkorwo we nĩ ũrathamire twatiga. Atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ mũhĩtwa. Na ndaiguire mũthenya ũmwe Kenya na Reverend Kefas. Ũhoro wĩgiĩ covenant. Na mũhĩtwa reke njuge nĩ itua mũndũ atuaga. Na rĩrĩa wakorwo especially mũhĩtwa na Ngai. Mũhĩtwa no ũkũrie. Yes. Na mũhĩtwa no ũtũme nginya ũthikwo na ũriganĩre. Rĩrĩa wagarũka mũhĩtwa. Na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya andũ aingĩ mũno marĩ igweta. Ta rĩu he rwĩmbo rwa Anastacia Karanja rũuga atĩrĩrĩ. Nĩ andũ aingĩ wanambararia magacoka magathira makahuka makariganĩra. Atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno Ngai anambararia. Thutha mũtheri andũ acio magĩcoka makĩriganĩrwo makĩhuka na makĩriganĩra my brother. Nĩguo. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa marĩire mũhĩtwa na Ngai hĩndĩ ĩyo magirĩkaga rĩ, ririkana mwĩhĩtwo mũndũ ehĩtaga rĩ, no wĩhĩte hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Ngai ũngĩkana ndathima gũtũra ndĩ mũhokeku harĩ we. Ngai ũngĩkana ndathima ndigatĩra kanitha. Ngai ũngĩkana ndathima ndigatunya mũndũ. The moment ũgatunya mũndũ, you have broke the covenant. Ona no ũgũrũke. The moment you are breaking the covenant, nake Ngai no kwehagĩrĩra. Nĩ kũigua glory nĩ ndipataga kana glory nĩ yeheraga. Mũraika wa glory ũkorwo kwĩre glory amba gũthiĩ live ambe akwĩrore tondũ no ambe gwĩtongoria. Koguo ngwĩra atĩrĩrĩ, ũguo andutĩra wĩira hau no hondi na hau ndĩrauma either twendie maĩka kana twĩke atĩa kana tũtũre atĩa kana gũthiĩ atĩa. Ithuĩ tũratũra kwa Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai na Ngai no ũtũme tũkinya. Tareke ngwĩre barothi mũthenya ũmwe tũgarũrũke Ngai ngoma ngĩtwananga we no ona tũngĩkwo we. Andũ mangĩũragia Ngai ũcio nĩ kahũra mwathani. Niĩ ndanona mũndũ mwanange nĩ ngoma. My friend, madam ũcio arĩ na riri ma papa na madam ũcio arĩ wa praise and worship ma. Madam ũcio oyaga moko ũguo anyita ũguo microphone igũrũ rĩkaharũrũka. Presence ya Ngai mũkame. Nĩ rwathiĩ kanitha mũndũ akanyita microphone ũguo presence ũkaigua nĩ yaharũrũka. Ũkaigua gwacenjio rĩmwe. Like I know Reverend Ruth Wamoyo na Joanna Muhost. Reverend Ruth Wamoyo from her the worship groans from her. The moment anyita microphone ũguo wĩigua presence ya Ngai ona yaharũrũka. No madam ũcio nĩguo ekaga. The moment anyita microphone ũguo reke ngwĩre ekire brada akĩgarũrũka Ngai. No na mũthenya wa ũmũthĩ ũguo tũrarĩ tondũ muoyo wandarĩ magego ma mbere Ngai. Arabu ũmenyereke ndĩgĩkwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩ mũndũ mũnini ũrutwo magego. Rĩu ũramenya ũhana atĩa? Mũirĩtu warĩ mũthaka, mũirĩtu warĩ na riri, mũirĩtu actually waroraga ũguo ũkona Ngai. Today rĩu koguo kũgarũrũka tũtiragarũrũka. Tũraikara gũkũ ngoma cikĩendaga na citekwenda. Tũraikara gũkũ thĩ na tũraikara tũgũikara gũkũ thĩ tũraikara tũgĩtungatagĩra Ngai hamwe na andũ arĩa gũtwĩhokera nginya ndagĩka ya mũthia. Tuko hapa hadi tamati hadi ndagĩka. No wega tuge ũtungata to watungatĩri. O mũndũ wothe nĩ ndungata harĩa arĩ. Yes. Tondũ ona wĩra ũraruta no ũtungata. Na mũndũ wothe ũngĩruta ũru. Yes. Watungata ũru. Yes. Rĩu ũngĩtungata ũyũ waku ũru ũcoke ũrute mũtungatĩri mahĩtia ona ũrĩa mũtungatĩri. Nĩ ona makaga rĩrĩa andũ mekwambia gũikĩria atungatĩri mahiga. One atungatĩri nĩ andũ. Number two nĩ kũrĩ angĩ matuĩkaga atungatĩri magacoka makambia gũtungata maũndũ mangĩ. No mũndũ ũcio wa mbere nĩ mwĩte. No rĩrĩ he ũndũ ũmwe nyambaga kwĩyũria kamũira ta rĩu nyandĩke Facebook-inĩ ndarie ũru wa mũndũ ũcio rĩ. Niĩ rĩ
nyitete itemi ririku because reke ngwire undu umwe kiri giatuma wone maundu Ngai nĩareka wone maundu na maundu meru one no wone undu na ujaji no hindi ciothe wina utungata thiini waku ungikana no undu muru wagi no kuhoera tondu Ngai niwe watuma utokore undu ucio ono ungikana igua mundu ni arathii uru please muhoere tondu mundu ucio ni gwetwetetwo ni Ngai na nikio Ngai akuhe murigo ucio umuririkane ni amu mundu ucio ni kwimenya ataremenya so hindi ciothe ria turatungata tongi tukorwo hare na kara tongi ni hare tukorwo twina kanitha undu wothe hindi ugukira Ngai akuheaga mihumu agakuhe hinya ni kundu akumenya atiriri ati ndakuhe mweke uyu muthenya wa umuthi uthii ukandungatire na maundu maria ukorwo ugika ciiko iria ugwika andu aria gutungana nao uria ukumariria uria ukumanyita ugeni andu acio ni abata muno na nikio igua atiriri no nyarare mundu Ngai ukorwo auma Ngai aumagare so the best thing ni atiriri always stay humble ungenda gutura muturiro mwega ugakomaga iroto tutena makobi muthenya wa Saturday na akorwo gainite atiriri ati ugakomaga iroto riaga wega ugakoma wega ukarota iroto ciake irota iroto nja ona wamenya ko iroto ngirota ndaiguire muhunjia twira ati he nyama ngire cia emu ona makombe ni acigwetete rwimbo-ini ni agwetete maundu maria ugurara ugirota ni ugitengerio iroto wa itari tondu urari irio stari ciaku Riu kwa Ngai tutiroma na twina wira muthenya umwe tugutara turutite miaka yothe nginya ndagika ya muthia reke ngwire baruthi korwo tware kuma kwa Ngai maundu maria leave alone wewe midi-ini miaka ina same applies to me 4 to 5 years no ida utunganite na andu ingi muno utunganite na deal nyingi muno utunganite na mbeca nyingi muno ono gutunganite na maundu maingi muno no riri aiko ndu na mahindi no karike giki turona giki ona kuri mbeca cia noka na igoka cie nyingi ugacirora ukarigwo atiriri mbeca ici ni ndoya arafu ni ndiru nyingi ciana tukora andu atutaithanagia kahura wegorwo ni mundu ugakwira baruthi haha he mwana murwaru na ni ndirenda turikanire ndiru unijegita mundu ungindeithia ndirenda wike wega njira ukwenda cigana anyita akwani githithia ndiabatara cigana ona we ndwitie cigana ona icio ingi cigoro ni ciaku ngamuri kari mugunda turendia kana tuwe ka buruka ya murimbo aya agagwe uginda Ngai akuguthe na no age kuguthire mwana tondu kana kuguthire mundu wanyu tondu Biblia ikoragwo iwonete andu horo wa guthaka na andu aria mateithagio mundu ucio no akuingirie giterenge-ini utakeruta umenye we no wamuteithia ona ringi mwana ucio ni ahona ni ahuthirwo na ni ahona no he kiundu weikia mbeca icio tu no aria ringi wona ni tuingaingi waiga igithĩ Ngai ni andirikana na corona akagwire woi na gutire kiboko kiruo twatigagira kiarimu kiria maguthaga haha gutire kiboko kiruo ta kia Ngai na tareke ngwire Ngai ni aheaga gutuika atiri Ngai ndaiha kurakara na ni ahea mundu ihinda ni kuri mundu ogwo akorwo kiuga wanehokerwo akambiriria agoka mukahothera mwana wa mbere mwana ucio arabataraga guthii Coptic Hospital mukona mbeca icio agacoka mundu ucio keira tari we so ndiru iria ciothe ciraingira mbao kwira atiriri umenya ni igana ni ciakwa umenya ndiaga ngirigana na wona twa surpass iguru ni ciakwa koguo eguka ugiriri na tondu nake Ngai ni amuhete gwitikirika iyo niyo itagwo favor Ngai to ni amuhete gwitikirika ati wona aria andu makaruta ri mundu agacoka muhuko karingwo ni tha ri mundu ucio akamenyera ndukamenya glory ya Ngai ikihera and the end of the day mirimu ri yoka ikarondo kanini ugakunya kanini niki tondu uria weka tiguo mwarikanirite na Ngai exactly so kiriko kia mundu na Ngai ni gikoragwo gikiega no na ta andu aria igwa meranira kindu na Ngai ungikandathima ni ngakurutira igongona ni ngagwakira nyumba woi ona kabonge akirire tondu hau agweteirio ugu no watangathire mbara Ngai no Ngai ekaga uguo mutingiticana nake no wanjirira ni sawa na ni no ngukuhe and you see the funny thing with hindiria mundu riu na ni njiro nginya ukorwo werire Ngai we ndungihite pio tondu kurigana uria Ngai ukite guku kwa golden dream pio muharurukire no nginya akohe kindu wamwirire na ni reke ngwire
ni ona ingithie ndihite mwihitwo ni hiuhaga kwandika na ni hiuhaga guthikiriria mugambo wa Ngai tondu naguo mwihitwa ni utumaga Ngai atengerie kirathimo ni utumaga Ngai aiyuhe by the way tareke ngwire ungigakorwo uri thina-ini taru kuri mundu thia taru nona ateti kwi ateti matagucoka 2022 tondu mathire kanitha-ini makiuga mahoerwo na makiratire muhunjio wona ndaingira bathia kumera ma Kuri ende barathi kana mera ni mabathi kanitha-ini cia PCA ciako na hindi ukuja mari na mayoi muhunjia kigongona giki ni gigathario twoke kingi githaka kwanja nginya ukaheyo example ni ateti mahongota maya mako kuria murimo na hindi nake muhunjia akaihugia kigongona na maithori akaririra Ngai akamuthaithanira agaguthaithanira kanitha no arugama mwathani ndakwa ukirathime ndugu uyu nigetha riri angikorwo niwe destiny connector nigetha kigongona yaku kirugame murathime tu God is just and God will fulfill na akamurathima akamunengera giti no tha ici arakirora hari uguo ikihituka ona waga guthigithwo o impeachwo atiriri wahitia kuri mundu ugucoka no ni kuri mundu ugutura na macira mbeca ciake ciothe thukumaga na ni kuri mundu tha ici uraria thina ni kuri mundu arena indo kana ni kuri mundu uraria thina ni undu wa mwihitwo nduri itherwo baba ni tareke ngwe ndakwate hiuhaga kwandika na ni reke ngwire ni Ngai ehingiria tutiuranagia ni ndi mundu uri ungihingirwo nyumba ndina mbeca no nyambe hingi uria ndereire Ngai I'm just like that. Wow. Let me tell you a testimony tono agera ni yo hindi mwendete thina muno ri ndite thina muno baba ri thina ndarikitwo wira ndarikwo wira ndarike kwandikwo wira tugithie Mombatha twathire mieri 2 na nuthu kuruta wira ucio koguo tugithie tutiarihitwo to twithite mweri-ini nuthu na twina mieri ingine iyo ni mieri 3 ndina karoni bengi andu a bengi ri no gwakwa maturaga macuthagia no menya ni kuri mahoya utuhoyaga mauri munene mahingaga ni ndoka ri ngirugamio wira ndarugamio wira ngwika atia reke ngwire ndahoire Ngai ngira tiriri Ngai mwathani ndirira tombaniri nawe weru ni ndire kindu na nyumba ni kuhingura hingu no ndaiga tiriri ndikwendie kindu ki nyumba ino ndirenda kuruta kindu gikundura let me tell you my friend TV ndagurite TV ya 21 inches na ndikariganira na Samsung 21 inches ndamirutire uguo na ruo rwakwa ngira mwathani ndaguthaitha muthe ndoka turikanire nawe kindu giki kana muhitwo uyu ndoka nigetha turikanire nawe twandike tutharie mihitwo iria ndanehita ya urimo twandike muhitwo ungi mweru no nginya ndute kindu gikundura let me tell you God is just from that day my dear brother up to now I just in the favor of God na ni kindu ndara muria ni ona ingicera kwanyu kanitha-ini njigua ati no kora speaker ndikwiraga nyambaga guthie ngahingia ngoka ngahingia ngoya oka yes nie na ni njathakigira mugambo ni tutirwaga na Ngai na ndakwira ati no ngoro ndina renti hau na mundu kana mundu wa nyumba no aragutha no riri ndira kwamba kurikania na Ngai niki ngiye njitikitie u na ngiye no uheanaga reke ngwire utiganu wa ithui na mundu tugane gitonga ni undu umwe tu kuria gwita uku ni njui na nikio ni nditengeranagia nona uria maica mari tuikaraga tutitengeranagia na andu tondu twi amuhei no na he mundu ni rwimbo ru ni njui mukuhei no ni njui na mukuhei ndira maundu maria mangi mothe tondu he undu umwe njui ni njui na mukuhei ucio kuhete ri ni ndimui na ndirabatara ni njui uria ndirabatara gwika no guturia maru na kuri mundu rajalia na mukuhei ni adoni itarani batara ate gutire kwa story farodhi wa barara ndira batara tu gutapwa anointing jalia na mukuhei yes akira mukuhei ukire na mukuhei na ndigathi gukwira mukuhei ati ni urarathimire kahura riu ona nie ndirahinguriye gakambuni gakwa ikori urekire mundu witwo kahura when you see no amenya muheiri orie nake wega when you see people shining wona farodhi muthenya wa muthi ati aroka akari uhoro wa story fulani andu makaruta mbeca ukayuna kuruta 200,000 200,000 milioni 1 milioni 2 milioni 3
favor yo menyana na mumuhei. The best thing that rere tiga gotinda ukimuhoera ate ni ukumwona no thiku cigana na riu we example he mundu iteko gweta na pole ni ndu wa kukwaria ndeto ici aroka aranjira atiriri nyarenda guteithagia andu anyita my friend no ndikugweta no aranjira ni arenda guteithagia andu uguo na ngiteithia andu na ni arenda kuriaga uguo niguo aranjirire ni arenda hena tundiru twega ni aigua ati hena tundiru twega we tukoragwo ho ndamuthikiriria we no ndamuthie mama ndiramuiguira tha ndambire gukira ndagika ta 5 ngiuria koroma ni uyu uria Ngai arakaraga ni undu wa andu atari aria mangikorwo mekaga uguo magithukia wira wake ndamururirie uguo ngimuiguira tha na ngimwira brother uoka nigetha ugunike guteithia nigetha ugunike tigatu matiga tondu igutha riria Ngai egukugutha no utanambia tondu Ngai ni athuire na Ngai ni anyaraire mundu thakaga na atumia ndigwa ciana iria onaga tugiteithia Ngai ni athuire mundu matikagira advantage no wone ogika wega no Ngai ni athuire mundu matikagira advantage so ngimwira reke nguire matigatu tigatu na kono nginya wike please ndukanarie nduru ona nduru weo Ngai ni amenya ni accountable matuini Ngai ni amenya ni ciarutwo he mundu eriria atiriri ni kuri andu mathia makandumira thimu-ini yakwa no wana makandumira thimu-ini yakwa nengere uria ndirateithia ngimwira atiriri suppose njuge ndikuneana uria ugutumagirwo ni amenya ni ndaikirio no Ngai ni amenya ni Ngai ni amenya ndurabatara uria amenye Ngai ni ona ni ciikio cirie Ngai aturie tiga nyingi ona ria matano matano na era Ngai ehura Ngai kakara mwire ni maguta njikiria maguthi kwa mundu ucio igutha ririo no wakwiria Ngai ndangihota gwikirira ngari yo maguta who told you Ngai akuragia simple mwire hire ni kindu terere ngurihe na kiu nikio giatuma andu ingi nikio gitumite andu ingi mahetania na Ngai tondu we wendaga kuiriha niki niwe Ngai arutha wira wake na kihinyo we no ngihunyirira wake we no akakuriha nikio iguaga waheana ni gukombithio kombithagia Ngai uguo no rika ati so tiga kwenda kuiriha tiga tamaa indo ici ni cia tuhu Chris Kirumbi was a billionaire ni arakuire mbeca ona so why have a lot but wachoka tucithigio guku by the way reke ngwire it's good to live a selfless life because you may have everything indo iria ciothe cionekaga guku thi no na tariu no ngingira ngari ya milioni 50 uthie thi kana ni nyingire karia gakwa kamurika muizi ri ndigo kinya thika no nginya mukinya destination muri hamwe ngari yo ndikugutha bump ndagutha no nginya rekutha ngari ngikora handu itaramenya he bump ri na yako ethutha ri ciothe itikugutha bump yo wega biu I mean ngari yo ngigira mutaro haria tangiruga ndingiruga itatiga tama tariu ri he kindu kimwe ndekithirie mundu mathabu some of the people turiragira ha matumembia they have nothing mundu ucio aratuma matano nigetha arathimwo wena agathi ugathi gutari ciaku reke ngwire nuna nduru yothe ya kuheano ndimetigirite ta mwaki tondu ucio ni mwaki ucio no ikonini uthire ukuothire uriganire gukia Ngai ari generation na Ngai ndahingicaga na nyungu yake nyungu ya Ngai gutiri hindi ikaga mundu na nguri atiriri when you see ugikanona glory ya mundu ugikanona mundu agishine tigana nake ni undu ki ndui mundu ucio aririte maithori bucket cigana nigetha kinyau nikeguru mo farothi kuri mundu anjiria atiriri ati kadira hoya Ngai ndorete ku nikio nyorori nikio nyorania no igore njoria kahura ori murabirie kambuni baba riu murete kuheana title na muna project ingi kai murahoya Ngai murorete ku ndiramuria atiriri kiuria kai Ngai ahoya gororete ku kai Ngai kai ndiramuatiriri anjire atiriri ni ndurari media kai hoiti uratuhithagira no nyita ndarimi media ndiramuona atiriri media na ti uhoro ndirabatara gukorwo wena igweta ati nigetha Ngai akombare urabatara gukorwo uoine na Ngai umenyane na mumu bathi ona hatiri ati connections Kuma connection ya mundu ati kahura ati ni woine na mundu fulani ati ukorwo Ministry of Lands
ucio ndangĩgũteithia kwendia mĩgũnda. Yes. Gũgũteithia kwendia mĩgũnda is nothing to do with mũndũ wĩ kwa ministry. It is upon connection yaku na Ngai. Ũrabatara tu Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ũkehĩngĩca na gũtirĩ hĩndĩ ũkahĩngĩca andũ. I gave you an example ya mũini ũmwe mũrata wakwa akĩnjĩra nĩ erigagwo kĩrĩa gĩtũmaga mũini ũcio pick. Atĩ mũini ũcio tũũraga arĩ harĩ igũrũ. No hĩndĩ ĩrĩa athire Katoroni akĩmũkora akĩhoya akomete rungu rwa ngari. Hĩndĩ ĩyo nĩguo amenyire. Wona andũ angĩ magĩthere matigana nao. Na nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ ũtangĩhũrwo manine. Tũrwo mahũrĩte no ndũngĩmanina. Wezani nao. Tondũ mongĩ makora kũrĩa marĩragĩra Ngai. Hui. Nakĩigua ũhoro. Rĩu kaĩ mũndũ ũcio ndĩrakĩmũrire. Please, angĩkorwo ĩyo nĩyo agenda tiga tu. Tiga gwetha gĩkuũ. Ũgakĩre gũcaria gĩkuũ. No ũngĩuma na agenda ĩyo ngwĩciria no waiguĩra o haha. Ndũkanecirie atĩ ũkwambĩrĩria biacara ya gũteithia atĩ nĩgetha ũtonge. My friend, gũtirĩ ũtonga wĩ hau eterere ũrĩhwo nĩ Ngai. Akorwo nĩkĩo niĩ ona nditeithagia andũ aingĩ. Niĩ kaba ndeithie mũndũ ũmwe ndige nĩ atuĩka successful njoke njeherere thiĩ kũrĩ ũrĩa. Niĩ ndikoragwo na ihenya rĩa maũndũ maingĩ tondũ niĩ ndikũhũra ndiru na mũndũ ndiendaga ona hanini. Na wega wa kũrĩrĩ warĩkania nake rĩ aiguo nĩ egũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere ũkinyagia harĩa Ngai akwĩrĩte. Na niĩ ndireka ũguo atĩ ũndĩhe. Hapana. Wewe ndio wateithĩka. Nĩ mũrimũ uma gwaku. Gwakwa no ngakwe naguo. Na nĩ ningine. Tũreroga. Wega no tũgũtũmĩtwo nĩ ũndũ waku na nĩ twakwĩra. By the way, nĩ wega wa maũndũ macio mothe rĩ wĩra wa Ngai ti wokombo. Na Ngai nĩ arĩhanaga. Ona ugaga atĩrĩrĩ ndũngĩtinda gwake wĩra wĩinũke moko matheri. Na Ngai ndarĩanagĩra ng'ũrũ. Ti ta ũrĩa atĩ kahũra ingĩtinda kana ũngĩũka gũkũ ngwandĩke ũtinde gũkũ mũthenya mũgima njoke hwaĩ-inĩ ngwĩre atĩrĩrĩ ngwĩkĩrie mbeca icio next kana ona ngwĩre nĩ ngũgĩkĩrio gĩkinya njage gũtũma ndume rũciũ kana njage ona gũtũma rũciũ. Ngai ndarĩanagĩra ng'ũrũ. Ngai no nginya akũrĩhe. Na Ngai ndarĩaga kũrĩha. God is just na Ngai mathabu make gũtirĩ hĩndĩ aka mathabu. Matiga tamaa. Ona mbeca ici nĩ ngoma. Nĩ ngoma nĩ gũkũnina. Ũngĩenda gũkoma wĩna thayũ. Ũngĩenda gũkoma ũtegũthumbũka hakiri. Ona mũndũ ũngĩ ndĩrerithia atĩrĩrĩ. Arokete wabici ya mũna atĩrĩrĩ. Nĩ andirikanaga gwĩkĩtio nĩ customer. Kĩrĩa gĩthumbũraga customer ũcio tĩtũ yake akona rĩ. That's me. That is it. Tondũ marĩ nĩ maratathi. Kahũra ũrenda kũnjĩra atĩ ũraigua mũndũ nĩ endia kea maita merĩ kĩagĩa na double allocation ndũngĩhota. I can. You can. I can. No hota kwendia kĩa maita merĩ. Yes. But why? Pesa. Koga kuona cio. Nini nyenda njĩrwo mũndũ ũrĩa wathikirwo na mbia. No, heo example tu ya mũndũ ũmwe anathikwo na mbia. Hizi vitu zote tutaacha huku. Hata hii studio ni thaiacha hapa. Ngathi itarĩ nginya na kamera ona ya goro atĩa. Na nginya andũ arĩa makũinagia na arĩa magũpraisaga othe magũthika na makũnyue. Kwanza makoragia. Mwana ndagathikwo thaa cigana. Marakũhĩka mathi makanyue. Magoka marĩre macoka magere hau broti macine kwanyu macoka mendie guoya kwanyu nĩgetha kũmenyeka nĩ ũrarĩ wa bata thutha mũtheri makũnyue. Kwanja nĩ teithio macerebu arĩa mangĩ moke na magere handũ makarĩa nyama akota gwitũ ti Mũrang'a magerere Keno marĩe nyama kana ona magerere haga marĩe pio no cia kwana Ngai no riganĩre completely. Na tareke ngwĩre mwana waiga ũndũ wĩ bata mũno. Niĩ he ũndũ ũmwe he mũndũ nderire ũrĩtĩrĩire mũthenya ũngĩ mũndũ ũcio arangorire mũndũ ũcio mũthenya ũmwe ndamwĩkagĩra advert no mũndũ ũcio tondũ nĩ acokire agĩcoka thĩ arangorire wabici nendagia mĩgũnda na I'm sorry to say so tondũ mũrata wakwa mũno no rĩrĩ he kiugo kĩmwe ndĩramũrire ena thĩna piũ ndĩramũrire atĩrĩrĩ ngũkũnyitĩrĩra kana ngũkũnengera kĩrĩa gĩ gĩaku thaa ici ũreyona wĩ muoyo. Angĩkorwo hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ thibitarĩ ingĩruta 10,000 rĩ angĩkorwo ũkuĩte ingĩruta 5,000 rĩ ndĩra gũkũnengera 4,000 ndigie 1,000 nĩgetha ici 4,000 cigũteithie ciagũteithia cigũkwamũre jamũrĩ rĩ. The problem that we have in this country, the problem that we have thĩinĩ witũ nĩ roho wa wĩiru atĩ ndũngĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ na mbere ndũngĩenda kuona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩtherema atĩ wona agĩkuruma agĩka ũguo akĩharahara kĩo nĩkĩo gĩkeno gĩaku. No rĩrĩ he bata ũrĩkũ by the way he bata ũrĩkũ ũkangũrĩra mũgũnda rĩrĩa itarĩ muoyo ndũgũre thaa ici ndeithĩke. Yes nĩ karakuire tũi tũgũre ĩka tũthiĩ rĩu tũthiĩ arenda kambuni mũndũ aiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mĩhũrĩre selfie mbĩrĩra-inĩ
Kwaja macokaga andũ othe mathiĩ nĩguo macoka mbĩrĩra-inĩ mehũre selfie ma. Kũrĩa nginya selfie kana gũcaria nginya mbica ĩrĩa mwanahũrwo hamwe. Magekĩra Facebook. After ũguo mamakĩte. Moigaga tũkarugĩrwo kĩna mũndũ ũcio arĩ na indo. By the way. Gũtithĩnjwo ndegwa andũ marĩe nyama. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrariũnga gũkũ mĩtandao-inĩ, nĩ ũrariũga kuma kona nginya kona ĩrĩa. Handũ ũkandeithia Ndeirima nginya andũ anyu kahũra na andũ aitũ makamenya. Makamenya rĩti andũ a social media makamenya nĩ tũthiĩte mbere ya andũ aitũ. Andũ aitũ magoka magakorwo nĩ njirani. Ngai nĩwonete. Ũraiga atĩ na nginya hĩndĩ ĩyo wakorwo ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ anyu makarigwo atĩrĩrĩ Ngai kaĩ mũndũ arĩ na igwa ta gĩthemba kĩu. Nĩkĩ andũ mararĩra gũkũ na inyuĩ kaĩ mũndũ ũcio haiya ũkaigua andũ agĩcema Ngai kahũra karĩ kende we gakĩiyũria andũ mathiko kana rĩrĩ ũgakora agoka kwa mamu wanyu akamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtarĩ andũ gũkũ ngũkĩ expectaga gũkũ ihũire andũ. Mamu wanyu akoria nĩkĩ wakwa matirĩ na information no social media ikinyire tene ndĩramatambirie nĩ arata aku hĩndĩ ndariũkĩte rĩ nĩ hakuhĩ rĩrĩ ũrĩa rĩngĩ akoma thibitarĩ rĩ ũrĩa wakuoe hau rĩ wakuoe hau rĩ eore selfie nawe wena wĩna first hand information oima hau ona nĩ ekwenda akaheo handũ harĩa kĩrĩa-inĩ programu-inĩ akaria tondũ ũcio no wamũhutirie na njĩra nene mũno na ehithagia gĩtĩo atĩ no ũrakuire hakuhĩ nĩ ng'ania kinyuga ũkaugaga ũrĩa ũrarĩ mũrata ũcio hata kitu gani hoye tũhoka Mwathani tũtige na thĩna na mathiko maga gũkũ akoiga mũndũ ũcio kaini kine nĩguo aroĩkaine mathiko make matinokwo ũrĩa tũreciragia Karista na kĩihũra kĩwanja kĩa nyina woria kwaja ũkaigua kwendia guoya ona timoke mũndũ ũcio ona timoke ũrĩa tũreciragia rĩ gũkuga nginya gavana nĩ egũ nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ twĩhoke Ngai tũtigane na thĩna twĩhoke Ngai tũtigane na thĩna tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimanaga na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. You only need to be faithful to be faithful to you, to be faithful to God and to be faithful to the people andũ arĩa kwĩhokera. Yes. Wow, rĩu nĩ twagĩũka na mwĩ tũtiraikara mũno tũkanyua tũmaĩ tũhiũ tuona nĩ yakũiguĩra tha ng'etheirwo nĩ andũ kuma ndarora ithũĩro ndarora itherero no homa yaga kũiguĩra tha ngarigwo rĩngĩ niĩ korwo nĩ ingĩrathiĩ handũ ngaikara no nĩ ingĩrathiĩ harĩa Rainbow kũu igũrũ nĩ kũrĩ sauna eucalyptus nĩ kega mũno kaingĩra kũu thĩinĩ gakira ngũteina kamera horerai mũtingĩmenya inyuĩ no Ngai no mwĩhokeku ndũkamake. Yes. Otherwise you are good my brother. Ndĩ sawa kuma itigana rĩa mũthĩ wa Saturday. Yes. Na andũ matiakĩheirwo taito. Na andũ makĩrĩa nyama. Na kwanja niĩ mũtikae gũtirikania tũikendigane na ndeto icio tondũ ndaigĩrĩria nyama wiki igĩrĩ acoka ndatĩrio nĩ Magina Jackie o ũguo na ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ na CEO ndeto icio nĩ amenyaga no agĩkanyagia tondũ nĩ onaga atĩ ndonete ũtarĩ na mwĩrĩ mwega ngĩona okorwo wĩna loss of appetite niĩ ndĩracemania na mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩ akuire ciake tondũ arĩire tumbukiza akĩrĩa fry na acoka akĩrĩa choma ndacoka ndaririkana ũcio akuire nginya cia andũ a diaspora ndacoka ndaririkana atĩrĩrĩ nĩ cikĩrĩo ona ndiguaga yani ũti ũndũ ndaiguaga nĩ ndahingĩkanĩte na ti kwenda nĩ kũria atĩrĩrĩ nĩ kwamba kũgegio nĩ Ngai nĩ Saturday ona andũ manerirĩria niĩ nĩnjũĩ ona thani ĩyo ĩigĩtwo hau mbere yaku ndĩarĩ yaku yarĩ ũcio ũngĩ next matimaheni no menya aya kamera nĩ kuonania thani yarĩ hau niĩ ndimenyaga kana yarĩ yaku hakĩrĩ nyama ciarehirwo nĩ mũrĩtwo gwa Zipora arehe rĩ ndamũria kunĩke acoke nacio by the way ndiarĩire nona ũguo igua kanyama ũguo na tiathĩrwo nĩkĩ tiathĩ gũtiarĩ nyama kwarĩ piũ nĩguo andũ marĩire nginya makiinũkia no reke ngũre barothi agĩkorwo niĩ kũrĩ ũndũ wangegirie nĩ Ngai niĩ ndaragegio nĩ maũndũ maingĩ no niĩ Ngai nĩ atũgegirie Saturday. I did not expect that ndieciragia Ngai nĩ atwendete ũguo by the way I expect atĩ Ngai ũguo nĩguo tũkinyanĩtie twarĩ na mbathi nya my friend ngari iria ciarĩ kũndũ kũu Ngai nĩ mwĩhokeku niĩ ndarorire andũ ũguo ngĩigua gũita maitho ndarorire hema ũguo
ngirigwo atiriri God, so you love us this way. Oh niguo twendete. Oh my, I couldn't believe. Ni undu woguo ni undu kuhotwo ni undu ucio wa Ngai nginya ngihona. Haya thikiriria ri ngwire nyama iria ingi mwacokire mukinengera GM ri ati tukaria nake na ni ndamenye ni mwahingisa ni tukicomoka hari uguo nigetha we ngari yake haria Ruiru ri itane na ndakiri nyama icio ngirwo ati ni mwarira bara. Now ni uria GM mwacomokire ngari ora to wekai rucio ni ri ora turabatara kuria nyama eterera twina CEO twambe tuigue wega nginya tukaigua taste turia tugathie Gitengera akuru gwi kundu nyama injuma Gitengera akuru gwi kundu nyama icama ni Gitengera ane Friday gatire Gitengera okay wewe hetagwo ore hetagwo ndo muthuri murata kwa jera enkare kana ku enkare nyamba hau ndutige muthuri murata kwa jera uthiorie nguka we ndiriwe iyo ndo akwire twathire rudi yake ni tasty no taste le ko video ko uguo tire uguo wali nayo ti gundire uga tasty ni ndere to cia covid itanoka ndigua gukigwetwo taste na ora ri horo wa taste no ngigua ki ari horo wa taste ni kuga ndari ho niguo aya kai mahori ino ni yao no si ni yao ni sawa ni yako ndarigua atiriri ndiere na taste agenjira atiriri ndo ndiari na ona ni iracokire ndio athari ko no tio pana bado niguo guthia no steamite ndimo niguo maundu ga ndothe makenungo ndimo uria ndicijuire atiriri ndiere taste ndako ngure ndaitagirie nginya biribiri ni ndirare biribiri to ndarire no ni wandiri ya biribiri ndaitagirie nginya biribiri ndimehakaria uguo na ndiraiguo na ki nginya cumbi ndiraiguo na ki na ke ngue ndarire ndakirire kiria na no me ndirire muno kilo 2.5 undu uria unganagia na andu aria mari ya nyama nyingi ri matire meri nete kareke guthiaga bari badziu garaje wothi ndoka Kenya ngagutwara kamakis atiriri by the way hau ha nyama muga turire tondu no nginya by the way no nginya twicokerie ngatho nondu igagwo niki nginya thagu umenye CEO ni witness ira ndigwa kigweta karibu kai no ciririe atiriri tu aherwa na GM ni ndari no nyama tutire uria GM acomokire yo ngari nyama to tiarire na nikio tuya tuthoreke mucemani wa nyama tiu ni ona ri muranjira ngau angane anyitwo ni mask ya ngau ri ni hindi uri ecirio nyama ndira turi next week tondu atangiria Friday next week no Friday no twarikania na Pastor Garuria ri tondu tuobagitha thita ri turikie hau uguo thaa 8 ri no tuguthuke turie nyama yes akafrede turie nyama hata tukule nyama kwa mundu aigwa go sponsor nyama yo tutanathie na mbere wacha tukule nyama kwa mundu aigwa piu utange sponsor nyama yo tutanathie na mbere asa lekeo inderute ono ni kugura no me ane berutire no icoke ikio guoi yumagario na ngima kado ngima ndikuguraga bai ndiro ugure nyama ya Friday uigwa ngirenga to gukugura amandi bai turi ndio ndio wale tumakenagia umenye no turiage nyama mu makatukaga hapo makiri handu hapo no turi ya Friday sitare tukima mugunda bado ni kaguku kana kakuku kwaja na haria he handu tuingirite heho tiga kwario guo ya tugakona mbeca itithiti riu marigwo ati tukari ithuothe no tumehinde ndo tukamalekera GM na Jackie eguthiga kwanirira riu ri mundu wa cai ri ni ora angenirie handu hekire cai awigirire handu woe abira guthikiria nyama ikugwetwo ri it is the only thing itahandagwo mugunda ni tumaga riu areyurite ri na Friday hau mugathie ri no ngoro nyimite ruti icio atiri ona no nguo ni njura no ruga hindi ona ndire busy no njuke nyonia ndu bacon kuria ire no Friday turare nyama
Na Saturday tũrarĩa nyama. No ya Saturday ndiamĩa no ukagũra. Magũkĩgũra nyama ya Saturday. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na namba yakwa. Kuku wa Saturday. Nĩcio nĩ cia nyama icio ti cia atĩ bũrũthianga nyama. Kuku wa Saturday. Yes. Felicia Hutchinson ni tumesikia ni sawa. Yes. Sasa umesikia nini tujue. Unajua tumeongea vitu mingi. Unaweza kuwa umesikia tutakula. Na mbele wale ni sawa ni ratukuma. Ate niko Kenya Friday. Felicia. Usienda gũka. Ĩyo tũthiĩ nyama ĩyo nĩ andũ atatũ. Nyama ĩyo igĩrĩra hau. Nyama ĩyo nĩ andũ atatũ. Mwegera hapo. Hiyo nyama ni ya watu watatu. Ni ya watu watatu peke yake. Yes. Lazima tukae humu. Rĩu andũ nĩ makenire nĩ thaito mũno. Nĩ ndathomaga mothio na nginya andũ aya marĩ online ingĩona mamaka. He mũndũ onire maka mũno na ngĩmenya kumbe andũ nĩ taito maraga kũheo. Yes. Kumbe nĩ mwendete taito andũ aya. Ngwĩraga thĩna nĩ ũcio. Kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno. Andũ a kũgithia matiagĩte. Thĩna nĩ taito. Ate barodi muthiarire njama 17 Mazuko ari gwote ibe na kirigu yake no arire ko tutiarire no kwari mihango ya twahangite ri tutingihotire kuria no mere wega ti kwaga nyama tondu already ng'ombe ndio magite na ndora sign guku Sweetheart Mazuko Felicia Hutchinson Sweetheart Regina David Penina Benjamin yake ina kara tofauti bujire yake ni haiga igoro ni lifetime niki we otai na kadora sign ha mbere we haha mage ona ge thako join hari ha ku join we haha we uraturira kwa nini hauna dollar sign ukikena dollar sign nginya wi Kenya na nduri na madola aya by the way ni muhende munde ona mundu ngeria atiriri mundu ngatira agithikia ni undu wa viti yake no ndirekire ndathire ndiragura honi honi ya VAT no he honi ingi niko na honi ho ndito ni we ndagambia ko ndio kuigwa muthe bom ndio thotira ngidara ko barabara ne gari ndugu na nisa niko ya kwa hete oyo ekehera na nisa niko ya kwa hete ne bom we tuingire wira no menya kuri mundu turaherithia ararigwo ni kimu mukire comedy ndio ekenya beguhe riri nyabeguhe ka nduga papa wakamwiria ndehete employee wa guku ri nyama ona ni undu wa nyama abonywe kahua utugu yo no wa Saturday no wa nyama i ndekire ngo pastor Garuya twe nake guku ri akijira no na mugekoyu wekira wa ngire ri na wa kwiiturura ati karangire ni wiyaragia maundu nginya maku personal utekumenya karangire na ndakwira muthenya ucio njiro ngutoririe maundu maingi nginya make ajiri ande wale ana karangire we mejerere buno urithio ngai turuothe kumenya ngire ni njuru buno ni ugwati uri tata kuda kahwa ndio ukoigwa Ura kana to mwandike riko. Andori tiri no tukasho muthenya. Ura no to mwandike riko. Atamakana gukora andu matara ma appreciate. Akora mabiyo he mundu mwiraga icio cio muthu ni waruye cumbi. Arume mutire ngatho. Mukenda uri tokawa ta. Na tole muonania haha ugo screen ini. Ruin. Yes, others you are good. Ande ndikire chonjo ndatuga ndo hanya mando ni marire na wa mbere ni kwamba gucokera Ngai witu ngatho ni undu wa tha ciake makiria mothe ni undu wa gutugegia no tugi wake iguriire muthenya wa Saturday ona nginya hau tukinyete ngwiraga atiriri ati riria tukukira tugatukithia muthenya ta uyu kindu gio to ice tiguthire thire freezer ine korea kria moshari number 2 kaburi tukuyura ciurite netha cia Ngai citumaga kana citumite tukotura ha muthenya umuthi kuri andu aingi muno faro twambani nao andu aingi nao twambani nao mwaka uyu na matire muthenya umuthi andu aingi corona yaingira
tumathikite andu aingi fiu mena mathina-ini no muthenya mwe turahota gukena gikeno kia Ngai tondu ngai ututwite yu nemu nira cia Ngai tukinyiriire ona hwaini wa umuthi ko ndiragatha Ngai ni undu wa gututuga na makiria mothe gututua kiria tutwite muthenya wa umuthi ngwire atiriri na njire murori atiriri ati muthenya wa Saturday wari muthenya wa bata muno nemu niho iguaga atiriri ni hagwithima wanyita na ni kuri andu aingi muno metereire nginya giconoko no nake Ngai no baba Ngai we wanyita na ithu aritare kuria mbere tago Fred Kahura director Golden Dream Land Properties Limited tuhatwe na Farodhi wa Thao thini wa Farodhi wa Thao TV tumanagia muthenya wa Wednesday ora hamwe na muthenya wa Saturday tukaria kana tukarunga uhoro wigie ngundu tukamuthomithia tukamuratirira ona ikondo kugora hamwe na Golden Dream he maundu wagi no korwo kimenya na maundu maya wareke ukorwo kimenya maundu macio gutiri hindi ciringi yako ikanywa kagera muthenya ungi na maundu macio wareke gutaukone mori maundu macio guthomithia githomo gia bure kiria fataraga tu no gwikira thimu yaku bundles kana wikire airtime ukatwirorera wareke gutwirorera naguo mwisho wa uhoro ugathoma githomo utangithoma kundu kungi na githomo giki wathoma to nginya na tuga to nginya ugure hamwe na ithuĩ tuguthomithagia nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ no kore mũrata waku ũkenda kũgũra mũgũnda no kore mũrata waku ũkenda kũgũra nyũmba no kore mũrata waku deal-inĩ tondũ nĩ waigire kaũndũ gaka ũmwĩre atĩrĩrĩ aca gũthiaga no koguo nĩ ũndũ wa ũguo nĩguo tũkoragwo mũthenya wa Wednesday tũgũthomithia maũndũ marĩa wagĩrĩirwo no nginya ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wagwetwo na mũthenya wa mũthenya tũkoragwo tũkĩrohagio terminology iria aritomaga andu menderio guoya iria maragura mugunda kare mugunda wa gwetu ko njuge atiri muthenya wa Saturday wale muthenya wa bata muno na wale muthenya muthaka muno Ngai ni atugegirie na magegania ma matuini magegania mundu ucio ti hinya wa besha ucio ti hinya wa igweta ucio ti hinya witu ona tukwihumba kana ki ni hinya wa Ngai tu niguo Golden Dream Land Properties Limited turi endi a migunda na nitutekiritwe ni thirikari ni amu nitumire mitaratara yothe ya wandikithia wa kambuni na nituhetwo marua ni thirikari tumire mitaratara horo igi wandikithia wa kambuni horo igi kuregister kambuni na maundu macio mothe na tugakinyia ikiro iria kambuni yagikorwo iri nacio negetha etekiro gukora kiruta biashara ngwira atiriri thini wa maundu matatu maria matumaga Golden Dream kana maundu ma mwanya muno Golden Dream ikaga utiganu na kambuni iri ingi number 1 ithu thihanaga title tutihanaga certificate na tutihanaga baro tuhanaga title deed na title deed ino warike kugura hamwe na ithuĩ tukwiraga wambie gutarathiko taru andu aria othe turahire andu a Amani Gardens ora hamwe na Masinga Place na njuge atiriri no yo ni muthenya wa Saturday andu niyo mena thiri witu no ni andu nginya mokete ku verify taita ciho ni ndute no matiregetie kuriha even from 50% 70% ciothe cire wabici njuge atiriri ati thini wa maundu macio mothe thini wa mitaratara yo yothe ithu tuheanaga title mwisho wa uhoro number 2 ati ithuĩ kiria twakwira no nginya tukunengere twakwira ati ukegwatira title ugu nugu tutengera kuhingia na undu ucio no nginya tuuhingie liwe liwaro ucio ni undu uria twagithagia toro pio number 3 gikabu kiria turi nakio tweturane thini wa gikabu kia Ngai tukorwo tukimenya atiriri ati tukorwo tukidili na andu aria maguraritio ni andu ao arata ao na andu manehoka gatagati-inĩ ka maundu macio mothe kana gatagati-inĩ ka andu acio othe andu acio makatuma mbeca ciao cinyue kagera nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo buroti maguta ũkahũragũrwo mbica ũkonagio mũgũnda ũrĩa wĩyarĩire ũkonagio mbica cia nyũmba ũrĩa wĩyarĩire ũgatumaga mbeca ciaku gũkũ bũrũri-inĩ mũico wa ũhoro ũgakoraga kana ũgakora kĩrĩa watumagĩrwo kana kĩrĩa wehoka ũgakora tikio nginya mbeca nĩ ciarĩirwo ũkambia kũgeria tũcĩra tũhana ũguo tũcĩra twa kando no riri kihonia ni kuri kihonia ni kuri na kambuni njega ni kuri kambuni cia wendia wa migunda citurumagire mitaratara ĩrĩa mĩega na muthenya wa Saturday ni twamuonia a very good example na muthenya wa Saturday twahenete itu na tukira atiriri andu title ĩrĩa tũtigarĩtie nĩ cia Faraja Gardens phase 1 na phase 2 ari iria wiki ĩno twambĩrĩirie kurutira wĩra nigetha ũrĩa twamũrire ũndũ ũcio tũgakinyia na no nyende ona korwo andu othe diaspora magurire mũgũnda ũcio korwo me Kenya by the way tugiakorwo twina igongona inene muno mweri wa August nemu nĩ gĩkeno gitu na nĩ gĩkeno reke ngũre Farodhi agĩkorwo kũndũ ndaigua ndahũmũka ngĩturia maru ngĩra Ngai nĩ thengio nĩ mũthenya wa Saturday kwĩranĩra nĩ ũndũ ũmwe kũhingia nĩ ũndũ ũngĩ kwĩhokerwo nĩ ũndũ ũmwe na kwĩhokeka nĩ ũndũ ũngĩ mau nĩ maũndũ merĩ very different no rĩrĩ
nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tweheretie hinya witũ tweheretie ũũgĩ witũ ti ũũgĩ witũ by the way ũtũme tũkinye hau ti kwĩruta ti atĩ nĩ ũnjanja tũrĩ ti atĩ nĩ kũhungura tũĩ kũhungura ti atĩ nĩ marejistira tũĩ nĩ Ngai tu kũmenyana tu na Ngai Ngai agatũrehagĩra maũndũ Ngai agatũma atuĩke maũndũ ona ithuĩ enyewe magatũgegia nĩ ũndũ kĩ rĩrĩa andũ mokire makĩingĩra mbathi-inĩ rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrugaga iruga na rĩgaga rĩa gũthio rĩrĩa njĩra he mũndũ wateririo ũhiki gokundĩkago atikana ndeto icio na nĩ ũmũĩ nĩ mũndũ mũgwetha ithuĩ nĩ mũndũ ũcio ndarĩhĩte ithuĩ ũtirĩ hataga gũthũkia ũhiki wathũkirio ũhiki wa tĩri mũrugi ndarĩhĩtwo ona ngwĩciria nĩkĩ ũratũma nĩkĩ ũnyenjeraga we nĩkĩ wenda ndĩitũrũre ndwetereire testimony yaku mũrugi ona arĩhĩtwo rĩ rĩu nguga atĩrĩrĩ nĩ ũngĩarugire andũ maĩ gũka kũrĩa ndũria atĩrĩrĩ mbeca icio cia ũhiki rĩ tũtanjĩra ũrehetwo deposit ũcokera gũtirĩ ũhiki mbeca icio no ũcokie ndingĩcokia tondũ nĩ cia service amenya nĩ ũgũbanga tondũ nĩwamenya no he kũngĩ ũtĩririe nĩ kĩyũmĩrĩ tondũ thĩna ti mũrugi rĩngĩ nĩwe he kĩndũ rĩrĩ ũtangĩciria no gĩtĩre nona rĩu gũthiĩ ũcihũthĩrĩte ũkũrĩhwo deposit ũcihũthĩrĩte tũreciria no gĩtĩre okay ronji cianatĩra tau nĩ ciatĩrirwo nĩ corona no he kĩndũ ũtangĩ expect wĩrwo atĩ ti ana ti gũtĩra nĩ gĩathira na rĩu hĩndĩ nĩ mũharĩrie nginya we tigana na ndeto icio tũcoke mũgũnda kunda kahũa gatiga ngora ũtũria atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ ngunde kahũa rĩu rĩ ũtũria atĩrĩrĩ athika wĩra mũthĩ erezireci nĩkĩ Guys, sweetheart, da Sarah Raymond. Pressure Chison, Ngai wari ũhiki waku. Allah, babarekia dan. Jasmine, digwaria. Ni reke ndĩkirĩre o ũguo. Rĩu namenya hau ndamera atĩ metere testimony yakwa meciria nĩ ũhiki wakwa. Aca. Yes, rĩu back to business. Yes. No, mũndũ ũcio eka ũhiki tũkamenya testimony. Hey, hanga TV nenge. Hey. Anyway. Na aya muoyo. Na andũ nĩ kũrĩ andũ mehinya. Ai. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndũkĩrwo no wende mũndũ rĩngĩ. Rĩu nĩgetha tũma confuse. He doesn't care. No confuse andũ. He doesn't care. Ngetha marigũ akarũ haswa. He doesn't care. Na actually no do he doesn't care. Na maũndũ marĩa eka no careless. Rĩmwe misaga gũthoma comment cia Dubai. No rĩu rĩ mũndũ wĩ haha ndangĩreka. Rĩu nĩ ciria arehaga thiago. Rĩrĩ ngwendete kũangũria ndeto icio. Ati yeye akimko na homa. No na kwa kuoneka wĩna stress. No menye homa wambagia kuonekana. Ivo rĩga hĩndĩ nderagwo atĩrĩrĩ. Bũrũri ũrona kũmbwekete kumbe nĩ homa yoka. Afu homa cia thikũ ici itirathira. Ma ĩroima matũ ĩgoka mũmero. Ĩgakira ĩgoka ngai. Ndutige gũcigweta ma. Nĩ ũraturwo nĩ ngai, niĩ ngai cigirĩte andũ Kenya ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Kwĩna outbreak ya ngai. Afu nĩ ngai nĩ irutagwo. No ĩrugwo he my friend twathoma nake nĩ arutirwo ĩmwe. Njuge atĩrĩrĩ tondũ he mũndũ aigire kĩhoya. Ngai. Nĩ ngai hoya. No arakũigua. Menya nĩ atwĩroragĩra. Ana mũrata wa ũrĩa. We. Ũrĩa atũcaba. Rĩu ũtũkuga atĩrĩrĩ ngai nĩ tũtũmũrĩte andũ mũno ngai na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ngai Kenya ĩno ngai rĩu mero cũĩrĩria thaa cigana Kanjũ magĩtengera imagine ndio magĩtengera no kanjũkĩte straight ona gũthiĩ handũ ndahũmũka yes
Ndio, yes. No kuga atiriri tumaku twikanagira ni kumenya atiriri gutire mundu ungituria kiuria tondu maundu maya twikaga ni maundu genuine riu twendaga tukenete ati ona ugithie mori-ini tari he mutumia twacemania nake ndikana mutumia kagweta muiritu o haria tiare mgithie gucomoka niguo hi Feruthi riu ni kithungu gia kuria no waigua githungu ukigaruka menya ni Feruthi how are you oh you know what this is Feruthi wow ndikumwetha ritwa from ajirie ndikana Arizona kana St. Louis nijo ni arona tondu ni andu magira na utuika moka guku ni maremwo ni guturumirira tondu guku unajua data ni shida unajua data huku zinasubua makuria riu ni wifi full time riu ri ndiakehithaga that is niguo ngwenda kumaanisha nini thiaga ona ataiona haha hatia na Shujaa Mall njirega kuo ndoni airitu eri moka na ndimenyaga andu aya niki makenjia nginya hakuhĩ marute maski ni Feruthi riu ndiĩ ngĩrigwo atĩrĩ riu wona korwo wĩ mwĩki naĩ ũngĩnyitwo rũcinĩ korwo twĩkaga ũru ũkũnyitwo na ihenya yes riu St. District nĩ ĩtĩkĩrire register nĩ ĩtĩkĩrire register tene riu tuma kũ twari horo wa Saturday twarĩkia tuma horo wa Saturday na twiga tuma rĩrĩ nigetha wamenya kuria ũngĩmenya kuria ũrĩire ma nĩ ũrĩire kũ nigetha ũgwete horo ũhiki rĩ tuma harĩa no ũruge irio ciage mũrĩi wathu gũkũra ihu mbethero kũrĩ mũndũ twarakaririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anjũria atĩrĩrĩ mwainũkithia mwathiĩ kũ tũtigaga na stress last Wednesday anyitire gacinga rĩ menda tuigare haha nĩtũgĩikaikare we ndĩrenda kũinũka we tũgakoma TV ĩno tarakĩrĩhio na nĩguo ũndũ ũthiĩ ũkerwo na mwĩroreri mũthikĩrĩria twatigia ndagĩka 3 igatũrekereria mũgeni atĩ ona ũtekwenda humbaga wonaga wambia gwĩkwo nĩ producer gũkũ nĩ mũciĩ gũkũ nĩ nyumbani ndio okay no uruge iruga ngwĩci tũgwĩka atĩrĩrĩ tukona program ya ndeto ndeto ta 1000 no ndigakorwo nyitithanĩtio na tukĩendia buroti ikorwo specifically ĩyo atĩ tukĩendia buroti woka twĩ serious ndio tugoka tugathekia andũ ĩyo tũgũtha mathaa 3 haha ndakorire ũkandirikana karũgano kaũ kai no warĩ kĩrathi hĩndĩ wengĩ na nona gũtirĩ ũkũririkanaga he karũgano wĩigire nĩ ũkandirikania mana ciũ ndararirikana etagwo muthuri wa thĩnĩirio Nairobi very good hiyo nyama hata tumesema tunaweza ikula kesho sababu ya kukumbuka lakini Friday no leo mwana eragirwo atiriri hata hiyo tour nimeona tutaenda hii Sunday lakini hile Sunday nyingine si ama sikuwa nilipe lakini wacha nilipe Leuli no ruga iruga yes no wale kikuruga iruga na rege gukwo baba no riri gaida tucono na gaida reke tuconoke yes ahumbirige conoko giothe agitugegia agitunena moko-ini make na moko-ini mandu favor ya Ngai muthenya wasa tukimiona nikio turagatha Ngai mahindini mane mothe tondu ku ni guoko gwake it has taken the hand of God for us to be where we are today it has taken the hand of God na kuruta title issue it has taken the hand of God ati kumenya atiriri ati no uruge iruga na riuku ati jogorika ngio tomiria dirika ne horo cio wohiki ruwi njuge atiriri ati company ya Golden Dream Land Properties Limited tuheanaga title na warikia kuriha tutitagira mundu uringi akarikia kuriha twamba go process title yaku koguo usainaga consent na ugasaina agreement na ithuka agreement ni ki ni kandarathi kana uiguano wa ithuĩ nawe ati it is a willing buyer and a willing seller koguo ni undu woguo mundu uri wona arikia gukorwo agitikira kugura hamwe na ithuĩ tukandika kandarathi atiriri ati urikaga no njuge atiriri muthenya wa Saturday haria twari thini wa Faraja Gardens phase 3 na ni nemetwo kumicokio uria rani koguo njuge atiriri o tukithia na mbere nigetha uthie kuma updateaga Faraja Gardens phase 3 he mundu ura vibrate toko mumenya ndirigagwo muno ndagakomba toko mumenya Faraja Gardens phase 3 na aravibrate already ndathi kuga kiria
Faraja Gardens phase 3 tu haria twari Faraja Gardens phase 3 ire turathi nayo na mbere na Faraja Gardens phase 3 no turamihurire bei thanwa ni undu wa customer gutwenda na undu wa customer kuria out of 250 turamedia 199. What do you mean? Yes. Ado akira ndo magekania. Ni watu wa nguvu sana bwana. Nĩgĩikara igua wega ĩ. Reke nyambe hai. Aneka ndeharĩria. Nona uria muthuri wa munanda ng'ombe cigĩtwara munanda. Kwanyu nĩ kwarĩ gĩkĩrĩa munanda? Gwitũ. Ng'ombe cigĩtwara munanda Katodip. Thia kwase kale muone kuuma. Ikagwa ndigare go. Nĩ stairs. Ĩgakuruma kale muone go ta stairs. Nĩ tore arĩ ndwaru ndigana. Nĩ nĩkĩ gatũma ng'ombe twarwo munanda. Kuha ndigana tũmaũndũ tũu. Rĩu headman wa gwitũ eharagĩrĩria. Kemenyithia nĩ mũkũmenyithio atĩ mũthenya wa aramithi mũtegũcererwo ng'ombe ciothe nĩ cigathiĩ mũnanda na ndagĩtarĩ kuma Nairobi nĩ agoka. Na nyonaga atĩrĩrĩ ka headman karĩ gokire ka ndagĩtarĩ hambwa Nairobi. Arikari arĩrĩ njithĩte ngui tũrĩ yathi gũthecwo cindano itikagũrũke wakora mũndũ na kĩgũrũ kũrĩa magui macomu. Rĩu wakora mũndũ na tuongerere tuhana mũtikai. Karahũrĩra gake anyitĩte karigũ mũndũ na nĩguo mbia rĩ no ngui agire ũgakora mũndũ awona atarĩ mũthĩni ngui yake ĩrĩte kandora. Tondũ ya ng'ombe kũraiga wathi gũjokia gĩcagi we ndikagĩkorwo ikara rĩu ũkwĩra atĩrĩrĩ na kau ka ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ kuma Nairobi nĩ agoka na mũgacemania rĩu njona atĩrĩ karĩa magarũria ndagĩtarĩ nĩ mũgacemania nake Rothe House kũrĩa kĩgĩthũngũri tucemanagia kũ Pekas Roji kũ na Naikuru Nyeri Star Rwambogo kũrĩa Thika Nyeri nĩ Nyeri Star gĩthũngũri afu nyũmba icio ciĩ marĩthwo bani nĩ manya ũrĩa gũthiaga ona nyama kĩmari Thika nĩ Mang'u House Thika nĩ Rwambogo nĩ Rwambogo haha nyama kĩmahe nyũmba ihũ ĩtagwo nĩkĩ mũtaramenya maũndũ maya kĩrĩa Roast House ona nginya Roast House nĩ kũrĩ mero ho gwĩtagwo mũno haha nyama kĩma na njũrie atĩrĩrĩ ka ndagĩtarĩ ũcio mathiaga kĩrĩa nyũmba ĩmwe marĩ othe. No nderirwo nĩguo mekaga ũguo tondũ rĩtwa rĩrĩ ũngĩenda kũgũra electronics gũthiĩ harĩa area ya nyama kĩma wanyita rĩu mendaga gũthiĩ area ĩmwe no rĩrĩ tapoti gĩthũngũri rĩ ndariganĩrwo na he mũndũ wanjĩrie waturitire wene nĩ matiritaga ene ũgakorwo gũka gwetha ndagĩtarĩ nĩwe tũkĩarĩtie nawe yes ũkũnjĩrĩte nĩkũ ikarĩra harĩa rĩu rĩ ũngĩenda kũmenya ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkwĩrĩte rĩ rora ndawa ya Libi ĩrĩa araoba tondũ ciothe ciĩ marĩtwa tofauti gũkũ nĩguo kwa kĩrĩa anyita rĩu nĩ ũhoro wĩ hau rĩu tũkuga atĩa kuma rĩrĩ anga ũrĩ rĩu rĩrambakia tondũ nĩkĩ gũkua rĩgatũka ha ndagĩtarĩ ithe ndori mũtikai nĩ kamũgoco gatarĩ nyama kamũgoco na gathiago karĩa gakũgaga gagũkũgĩra gokĩte ta kagĩtuonete na CEO kuma tu gagũkũgĩra gokĩte we hũgũrage gathi kahũrage somersault nakĩte gathĩra kanua arabu ngũrĩte inyuĩ nĩ mwathikaga ngui na mũgekĩra mũtharaba na mũkamĩinĩra ngui asa no he rwĩmbo rwakoretwo rorutwo rwa ngui kahinda keho na 2000 ithuĩ nĩ twainagĩra oro mama akwa akuraga we tigana ndeto icio tuma harĩ ha plot 199 nĩtũatĩrĩra gũithirio bei sawa Faraja Gardens phase 3 yes arĩyo mwena wa Matu nĩ kuhĩrĩirie ũkamba ũkahĩtũka Matu town Matu town nĩyo town ĩrĩa mũno nene mũno ya mbere umĩte mwena wa Thika umĩte Thika town nĩyo town ĩrĩa ĩna mabengi mothe motungata mothe na nginya matuka marĩa manene nginya supermarket uma hau ũgakinya ofici-inĩ ya governor State Lodge State Lodge ya governor waima State Lodge ya governor ũkaingĩra kĩbandini kũingĩra kĩbandini na town kabere gatagwo Mũtũ Mwakire hau mita 500 kuma bara ya Aramie iyo Faraja Gardens phase 3
Tũramĩendagia 250 no nĩ ũndũ wa gũtũ request thaa ici tũramĩendia ciringi 199 koguo tũramĩendia ciringi 200 hatarĩ change kana 199 hena change. So falafel tuweka tuge 200,000 tũramĩendia 200 na thĩinĩ wa ciringi 200 it is inclusive of title deed tutiragwagwa inclusive of title deed. Wow. Inclusive of 200,000 all plots all takurira all yes all plots inclusive of title deed 200,000 inclusive of title deed na juya terere no do wa hustlers package no do wa hustlers package no do wa andu aria magenda gukorwo hihi no mende kugura no mbeca iria mari nacio stiganite no mahote kugura mangiheo kahinda kega ndimere terere wera ciringi 50 tu buka plot yaku. Yes. It's only 50,000. The rest you pay within 6 months. 50,000. The rest you pay within 6 months. We get a call 0729870822. Kifogo mwaja igire kenda inyanya mwaja kifogo inyanya igire 0729870822. Juge we are still on offer. We are still on offer. Yes. You might not know often ego ikara kwa hideriga natia but we are still on offer. Na kuri andu magurire bene yoitikite kuri andu magurire na offer to heni ya 200. Yes. Watu walinunua. Yes. Ona imo ithe dia ko da kuna gara. Yes, leo ithe toria ngai oria akimeka taito. Ni taito icio ri. Ni kuri andu magurire. Yes. Na ndimacokere ngatho muno remere ati offer ĩrĩa kuo no menya offer umete no ndu wa andu arĩa morai mundu wa cash no njuge atiriri ndiko rona nginya mundu wa cash wena ciringi 50 the rest you pay within 6 months no njugure atiriri orora rĩ hana ihenya noguo teto ya Mazuka rori atiriri how comes it cheaper than phase 2 Tondũ ya kiure kiu nĩ gĩgũka Mazuka nĩ ũndũ wa kũmwenda tũmwende ĩno nĩ gaka nĩ ka offer na tũtiugĩte karathira rĩ it's an offer yaheanirwo kuma Saturday hĩndĩ ĩyo tũgũtũheanaga title deed rĩu mũndũ ũkũgwĩra offer kuri ungi aguka agure goro wona offer yathira ugutukanirwo ha ni yathira these are offer offer no kwa hinda koguo no kare ni otukwo muthi rucio kora gutiri so we are giving it at 200,000 inclusive of title deed if you want to book the least amount the least amount that you can book with it is 50,000 wa book na shilingi 50 toso girikana ya 50 ukana na mirita da torka toka mathafu mashuri na hadi shigana 150 divided by 6 6 by 20 6 by 25 6 by that and that economy ni kiria ni 25 ko omori wale hake do 25 around 25k yes around 25 oro cio goro we muthi yes na kiria gwika ni kuhura thimu thaa ici kana to inbox tondu toiga offer no ri no tumianire thaa ici ethire rucio waigwa offer ethire rucio so wagwira offer wewe na bahati so toiga 200k phase 3 mugunda wothe phase 3 200k offer ne yakuma thaa ici nginya riria tukuga offer ne yathira sawa yes mugunda uyu wiho mugunda uyu we matu na nĩ mita 500 kuma barabara ya Kivandini Masinga bypass ĩrĩa yarĩkire gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami na barabara ĩyo kuma hau bara-inĩ no menya hau bara-inĩ hera mũndũ wakĩte ngoroba by the way hau bara-inĩ nĩ mũgũnda wothe mũketuge mũgũnda ũcio wothe nĩ mwatũrange nĩ mũgũnda mwendie mũno koguo tuwe wa mbere na ngwĩra atĩrĩrĩ kwĩna neighbors when we talk of social ministry on twara factors to consider when buying land na also reason to consider when buying land those are two different things and two different factors and reasons itũmi na maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gũkĩrora factors nĩ rĩrĩ kwĩna macukuru kwĩna thibitarĩ kwĩna ũgitĩri kwĩna maĩ kwĩna thiti maũndũ macio mothe marĩ kuo so in factors it's another thing reason to consider when buying land reason number 1 ndiragũra mũgũnda ũcio geka atĩ naguo ndiragũra hihi kũrĩ mũndũ ũgũraga nigetha mũgũnda ũcio agatigĩra ciana ciake nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga nigetha mũgũnda ũcio hihi akawendia thutha-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga nigetha asettle immediately nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga nigetha hihi akahe mwana wake kĩheo maũndũ macio mothe mare hau thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda ũcio ũrigicĩirio nĩ neighbors so na mũgũnda ũcio njuge atĩrĩrĩ nĩ mita 500 kuma bara koguo ũngĩoya kahiga ũthime nyoni ĩrĩa-inĩ ũmenye wa ikihiga rĩu bara na no ũgũthenga nĩ atoke gĩcicio yes na Mazuka original no tũmũhoere ndaraigua wega
kule Germany thibitarĩ Germany Majuk rĩu ũrĩa original no kule kene ũyũ ũngĩ ngwĩciria rĩu ti mũnini wake ũrĩa tuĩte the Germany one okay pole sana rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ obe ũtoheana ya 200k no ĩthire anytime ũguo we ũkwenda na arĩa maranjũragia kana ofe ĩrĩ okuo tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno manjũrĩtie kana ofe ĩrĩ okuo nĩngũgũikĩria kĩrĩa nĩngũgũikĩria mafu WhatsApp wona wanjĩtia ũgwĩka gwĩtia thaa ici nĩũgũikĩrio mafu ĩrĩa updated nĩgetha ũcagũre ofe ĩngĩgathira rũciũ rĩ ũgakorwo wĩ ũmwe wa arĩa mena bahati nĩguo nĩ 500 meters from tarmac barabara ya rami na you only need to book with 50,000 Majuk rĩ nĩ mũthee ndanita ũkĩigua Germany Zabe ũkainta Germany kamenya Zakaria Zabe karai sokire ari ũdatigire gũkũ bũrũri-inĩ ndio sure mĩrĩ ndirango kĩũria kĩu woria tũiga yothe plot ciothe cia phase 3 tũiga nĩ 200k ĩyo nĩ offer kama ile tucokete thogora-inĩ main offer ĩno tũraheana tondũ andũ aingĩ nĩ makenire mũthenya wa Saturday twamahe title deed introduce offer mũthenya wa Saturday ĩyo ya 200k na tondũ ndirendaga kũmwĩrĩra inbox arĩa mũroragia ka offer ĩrarĩ oho naigua nĩ ya extend no ĩthire rũciũ na extend no ndo wa magegania atĩ to nginya ũkorwo wĩna ngiri ciothe 200 no ũrĩhe 50,000 icio ũngĩ ũrĩhe na 2,000 nĩ ũndũ wa hustlers package no ũrĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 tũrona nĩ 25 o mweri na no ũrĩhe nuthu icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 just simple title tayari na warĩkia to ũrĩa onire Saturday noguo Majuk oiga nĩ egũtũ inbox ũngĩona ũguo nĩ arenda kĩngĩ no ũngĩ ũrenda kĩngĩ haha mũnene Majuk anyitire mwaki aiga atĩrĩrĩ mwarĩgire kũnjira hĩngĩ mũracaria na hau bara-inĩ nĩki actually tũtiamenyaga na no amenya mũgũnda wa phase 1 na phase 2 wathira ona tũkorire no ndũ ũrĩa bani ti atĩ haraihu atĩ mũno na phase 2 heyo na hau Majuk sawa na mũndũ ũngĩ Grace Muriuki guys please buy and become my neighbors mine is just near governor's office kujeni mkuwe neighbor ngimo no Grace Muriuki mere magure ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Madziuka hone pone amen so tutirikiri hau mũthĩ kana wena ũndũ kwenda kuongerera nĩkuongerera kana kũruta kũrĩ mũndũ ũragio nĩ ũndũ wa kuongerera kana kũruta haya nĩ ũndũ wa andũ arĩa matatũmĩte document rĩ mathikanie tũkĩrĩkia na nĩ ũndũ wa andũ arĩa matatũmĩirwo nyamũ cia gũcaina by Friday nĩ ũkorwo wamũkĩrĩte document ya gũcaina that is if nĩ ũrĩkĩtie gũtũtũmĩra document ciaku ciothe na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha na tũtũmĩre nginya email na tũtũmĩre email yaku tondũ nĩkuo tũgũtũma document icio ũcaine we ũtamũkĩrĩte by Friday nĩ ũkorwo wamũkĩrĩte make sure nĩ ũtũmĩire document ciaku ciothe no make sure nĩ ũrĩhĩte mũgũnda ũkarĩkia no ngwĩhoka kesi ya marithiti nĩtũrĩkanĩtie ndigwĩciria he mũndũ ũranda irithiti ona ĩmwe na ikorwo wĩ hau twĩre please inbox us thĩinĩ wa namba ici gĩcicio-inĩ gĩaku namba yakwa nĩ 0729870822 yes yakwa nĩ 0798008008 0798008008 ũndũ na bata mũno yes ndĩracigana thaa 4:15 ndagĩka 15 tũtigĩtie mathaa maigana mathaa ma Kenya tũkũngĩrwo na marĩa tũikarĩte ngenaga twĩ haha ithaa ndagĩka 8 no igua rĩu mũthuri ũcio egwĩka atĩrĩrĩ koguo nĩ 0729870822 offer nĩ ciringi 200 na wĩna ciringi 50,000 yes no ũkorwo ũkĩbuka kĩga gĩaku njuge atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ tũrĩkie nake rĩ ũhoro wa godana ni wa ngareroria na pia sisi tumebook tuko na offer si ndio hiyo offer tunanyita arĩa mabukite mena offer buka kĩngĩ omenye system nĩ kũmenya nĩ ũkũrio no ta watho ndũcoka na thutha nĩkĩo igua watho ndũtuanagĩra kuma na thutha na mbere
Nerajere no na here ni wangari ni mjanja mũru oriria hau eke ati ndetha nginya agitheka oriria hau tondu eranjũrĩtie ndirakairwo ndĩrathiĩ gĩtukitu rĩu amenya harĩa gũtũnyitĩra rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo tũkari horo igĩrĩ rĩ terminology iria citũmaga kana iria mũndũ ũiguaga andũ makĩrwo kana iria citũmaga andũ nginya matunywo na iria citũmaga nĩ cia kwenderio guoya ta tũkorete ndagĩtarĩ akwĩraga you know your pneumonia ngai mahũri-inĩ ngai kĩ-inĩ ũguo no nĩguo arakwenderia ũngĩaga kũrigitwo mĩeri 3 ĩgĩthira it shall lose you. Nĩguo ya kwenderio guoya. Rĩu na terminology icio citũmagĩrwo nĩguo mũndũ akwĩra ũhoro wĩgiĩ tar board, land board, mũndũ akwĩra kĩndũ gĩtagwo mutation, mũndũ akwĩra atĩ green card, mũngĩ agakwĩra terminology we tũigana ona we mũndũ akwĩra atĩ we are now succession no tũmũndũ tũu mũngĩ agakwĩra tũmũndũ tũu tuothe mũngĩ agakwĩra subdivision map ũngĩakwĩra terminology fulani tũhũthagĩrwo na terminology tũu nĩ tũtũmĩte andũ aingĩ mũno matunywo mbeca tondũ tarĩu ũngĩrwo mutation nĩ mũthenya ũmũthĩ ũtoĩ ũhoro wa mũgũnda ũngĩhana atĩa ũngĩga what is a mutation to understand ũngĩrwo board anga kwĩna special board na kwĩna normal board ũngĩmenya na kĩ you see tugu nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ nĩkĩo mũndũ atũraga gũthiriũkagia atĩ anga board ĩrĩa yathio anga mutation ndĩrĩ yacorwo anga kwĩna sketch map anga kwĩna kĩ ndĩmwĩra atĩrĩrĩ icio nĩ ngũcio tũkahutia hĩndĩ ĩngĩ koguo Helen nĩ ĩroiga nĩ aheo patience nĩ aheo ũbani yaria Helen yuga yes ndetera Mĩrĩmaina I was there on site and the place is so nice. Wow. Hey Mĩrĩmaina arĩ kuo. Rĩu rĩ ketũrĩkĩria hau nĩgetha ha mũthuri tukamahe hĩndĩ wengĩ tukamahe hĩndĩ wengĩ mũthuri ũcio nĩgetha mũkaririkana he mũthuri tũgweta mũthuri ũcio nĩ kĩngĩ tũgweta topic yake nĩ kũrĩkĩria parting shot tũrenyonaga ũrĩa athĩnĩire Nairobi mũthuri ũmwe gũthĩnĩra Nairobi aca tia gũthũkia baba Monica Alicia Wangendo hamujambo Stella Gĩcũhĩ asante mũthuri tu gũthĩna athĩnire parting shot yuma atĩa parting shot rĩ kana hiki wa ũcio watĩrire Unaweza kwenda hiyo hiki. Parting shot hiyo yuma atĩa nĩkĩ mũthuri ũcio kĩ niĩ ndarĩkana rũgano no ndirarĩkana topic mũthĩnĩra Nairobi niĩ nĩguo ndĩrona aca mũthuri wekire atĩ o mwana wake nĩkĩ nĩ ndĩna karũgano no ndiramenya karũgano kau tũgakũhe wega twakaririkana next time tũgakũhe twaririkana kĩrĩa gĩatũma karũgano kau garega gũthiĩ na mbere gatirĩ na headline no menye mwarimũ oka mathematics algebraic na akakururĩra na okaga na macoka ma blue ma white na nĩ cokoretwo ũngĩ mwarimũ akuaga wakwendia guoya pinki na green agacoka akamwĩra mũgũre mbairũ rĩu andũ arĩa magũraga mbairũ cia karai andũ acio mandĩkirwo kũ by the way andũ acio matwendagĩria guoya mũno marona gũkũ magetha wĩra rĩu rĩ so mũgĩe na ũtukũ mwega na rũcinĩ rwega na mũthenya mwega depending na harĩa ũrĩ mahe namba tũkĩrĩkia tũgĩtira njuge atĩ njĩtagwo Fred Kaura na njuge atĩ kambuni ya Golden Dream ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku gũtigĩra atĩ kĩrĩa twakwendera nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na kĩrĩa twakwendera nĩ kĩndũ genuine na ithuĩ tũkwĩraga atĩ gũtagwo gũtũthima ũtũgĩra atĩrĩ nĩ amu maũndũ marĩa mothe twaragia haha nĩ maũndũ ma bata mũno na maũndũ mangĩgũteithia na megũtũra magũteithĩtie mahinda-inĩ marĩ mothe njuge atĩ twĩna Faraja Gardens Phase 3 ĩrĩa twararĩkĩire gũkorwo tũkĩhingũra na njuge angĩkorwo we ndũigĩrĩte title yaku please ya Money Gardens na Masinga Plains please ũkorwo ũkĩira njoke njuge atĩrĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo ndũtũmĩte documents ciaku cia Faraja Gardens Phase 1 na Phase 2 please do so and another thing ũndũ ũcio ũngĩ Otomere rĩu Faraja Gardens Phase 3 nĩtũrenda kũhingana nĩkĩo ũraigua ngĩhanyũkia Faraja Gardens Phase 3 Faraja Gardens Phase 3 Faraja Gardens Phase 3 nĩ ũrega kaũndũ gatirĩ Faraja Gardens Phase 3 Faraja Gardens Phase 3 Faraja Gardens Faraja Gardens Phase 3 bei nĩ ũhoro ithanwa instead of 250,000 tũramende ciringi 200,000 tu inclusive of title deed koguo gũtirĩ marĩhi mangĩ ũkaruta
kana ũkarĩha baadaye ma title deed. It is inclusive of title deed. Na angĩkorwo wĩ hau ndũngĩona nuthu, tugaga mũndũ arĩhe 50% kana ũrĩhe nuthu, icio ingĩ ũkiri na mĩeri 3. Angĩkorwo ndũngĩona nuthu, ũrabatara tu gwĩkĩra 50,000 tu only. 50,000 peke yake, icio ingĩ ũkĩrĩha mĩeri 3. Thank you very much. God bless you. Mwathani ituria wega yake ndũtũre hamwe na inyuĩ. Arĩa arwaru Ngai amahonie. Twambĩrĩrie na ũyũ, Mwathani twakũhoya. Wambĩrĩrie na brother witũ nĩgetha ũhonio ũthiĩ ũkĩextenda. Wambĩrĩrie na mũrũ wa ithe witũ. Hamwe na mwarĩ wa ithe witũ. Ndio ndio wewe ka opposite ya ũrĩa ngwĩrire. Ngwĩrire heana namba oke handũ haya namba warĩkia. Aya namba yaku na nĩwageithio nĩ Mĩrĩ wa Njirũ itanainũkia mbara njĩra akomentĩte matano na ndĩramũgeithia. Akomentĩte macio na ndĩramũgeithia. Haya, Mĩrĩ wa Njirũ 1, Mĩrĩ wa Njirũ 2 geithĩka, Mĩrĩ wa Njirũ 3 twageithĩka, Mĩrĩ wa Njirũ 4 twageithĩka, Mĩrĩ wa Njirũ 5 nĩ twageithĩka. So tũkĩra ũritũ tũmwĩre Mĩrĩ wa Njirũ tuganĩre 1 2 3 Mĩrĩ ndũkiuga ndiroiga heana namba 0729870822 0729870822 niyo namba ya Fred Kahoro ngenda gũkorokera hamwe nani gũtũmĩra mafu nĩgetha ũkorwo ũgĩcagũra na njuge atĩ ofa ĩyo no kwa ihinda inini. Alright. Kabisa. 0798008008 tũhũrĩre thaa ici uka inbox akoni kwenda kia na ofa yo twaheana ya 200 na no ithire rũciũ ofa yo uka inbox tũgũtũmĩre mafu ũcagũre harĩa ũkwenda hiyo maneno tumalize. Thank you so much. God bless you. Have a nice time. Until next time, until Saturday. Thank you. All right. Yes.